Wageni wa kununua. Nĩwe kizungumkuti. Eh, Ehe. ni Ehe. kipi Ngai ngai. Na gĩthũngũ tũkuga atĩa? Kipi nĩwe nĩ kĩhĩ. Kipenjo maũndũ maya. Mathiĩte rĩ, akamakamũra atĩrĩrĩ, toka haha thutha ũnjikũrũkĩra gĩcicio ĩ. Nĩ ndĩrathũra. Ngai mwega wĩ mũtangĩri wa ita Mwamu. Thambua kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wa ũrathi. Haya, haya. Tarĩ tũmĩthome wega. Kũrĩa Dhahabu Land Limited no nĩ twagĩkithũngĩrĩkia na gĩthweri Atĩ atĩrĩrĩ kuga arenda ndende value. Nĩ tũgũcokera Ongerera mũthenya ũmwe nĩ twate. No mbere tũrĩkie na gĩthweri. Reke tũrĩkie, nĩ tũgũcokera. Tuge atĩrĩrĩ, haya, kuota inauzwa. Sio kuota. Dhurubamini. Wacha kuota. Kadogo. Ushukishe kidogo kapengere. Tukuota. Tunusu tuwili twa kuota. Kiuge atĩrĩrĩ, kuota hua na gatagatĩ. Nusu ya kuota. Nusu ya ona nĩ rĩtwa rĩu. Nusu ya kuota inatoka hivi. 300,000. 300,000. 85 ne? 90, 80. 80. 90, 85. Yes. 385,000. Na tano, yes. 385,000 Kenya shillings. Haya, ukinunua pesa hivo yote unatolewa Ukinunua hua rĩu ciothe. Unatolewa 15,000. Haya, ukilipa polepole unalipa kadogo. Kadogo. Gĩtho nĩ kanini. Arafu tudogo tudogo. Tudogo tudogo. Unapewa siku siku 30. 30. Kupelekwa kuona. Kesho. Kupelekwa kuona. Kesho Jumatano. Na utapelekwo Saturday nĩ Ijumaa. rĩ? Saturday nĩ Jumapili. Jumamosi. Jumamosi unapelekwo. Na kesho. Na kesho Jumatano. Haya, harĩ rũkũrĩ tũtekũrĩtio wa mũgũnda. Open day, kufungua shamba. Kufungua shamba hafura hafura. Hafura hafura. Ni tarehe 28. Haya, kizungumkuti rĩu wa MC. Atakaye ongea na kupokea wageni wa kununua. Nĩwe kizungumkuti. Ni kipi Ngai ngai. Na gĩthũngũ tũkuga atĩa? Kipi nĩwe nĩ kĩhĩ. Kipenjo. Rĩu nĩwamenya kugĩte kĩhĩ we. Aca gũthiaga kuga Kipi. kipinjo. Kĩhenjo ũngĩmĩambatĩri kidogo gĩthweri. Ũtangĩgĩtagania ndemo icio nagurwo nyitithanio rĩmwe. Atĩa? Tondũ auga kipinjo wagirwo ũkanyitithanio rĩmwe. Kipinjo. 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 Kipinjo tondũ auga kipinjo andũ mekwĩra tarĩ kĩhĩ ũcoke uge njo. Ndũngĩkĩgũrwo eko MC nĩ kamwana rĩ. Rĩu uga na gĩkũyũ. Ah, Dhahabu Place nĩ mara Karangwo nĩ ngari kamandĩkĩrĩrio. Ũgũthiĩ ũkonũre. Okire. Ũkokire na ganjia barabara. Ĩyo nĩ investigation wĩkĩte. Ĩrĩa njĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa itararĩ kuo. Ya tũtuni. Ũndũ ũngĩ gatuni gatirakaraga. Gatũraga ũguo kene tũromo tũkuhĩ. Gatũraga ũguo kang'ethetio ũguo kang'ethetio ũguo. Haya, gatuni gatinenehaga. Ongorwo we wĩ kana, ongorwo wambirwo wĩ gatuni mũthee, ũgũtũra wĩ gatuni mũthee. Ongorwo nĩ gatuni kana, gegũtũra ge gatuni kana. Gegũtũra ge gatuni kana. Ũndũ ũngĩ, gatuni gatiĩrĩhagĩria. Gatiũĩ kũ revenge. Ta rĩu gaka atĩ nĩ kahĩngĩcwo nĩ gaka kahũra gaka. Atĩ ona gaka nĩ karetagwo karuru. Gatirerĩhĩria. Gatirerĩhĩria. Kona gatuni gatirerĩhĩria. Gatuni gaka rĩ, gĩthomo gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩ kĩrĩkũ? Kuma he tũtuni. Ithuĩ tũrĩ andũ tũrathomithio atĩrĩrĩ. Gĩthomo kĩu ti gĩa tũhĩĩ. Na gitũ. Gatuni gatuni karatũthomithia atĩrĩrĩ, mũndũ akũhĩtĩria to nginya wĩrĩhĩ wĩrĩhĩrie. Wĩrĩhĩrie. Ikara ta gatu. Thou shall never revenge. Yes. No ithuĩ rĩ, ithuĩ reke njuge rĩu tũikare ta tũtuni, na Ngai atũhe ũhoro ũcio wa ikara ta tũtu, ta tũtuni, tũtiga kwĩrĩhe. Mũndũ agũkinya ũkamũhe gũkũrũ gũkũ gũngĩkinye. Ndũgũtinda ũkĩmũne, no angĩkinyĩra rĩ, nĩ akinye. Aya. Thank you mwarimũ. Ah. Gũkũ gwa Kameme tũgĩcanjamũka. Njĩtagwo Wangĩrush. Na nyĩtagwo Kĩhenjo. Twĩ tũtuni twĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Tũtikwĩrĩhĩria. Na rĩu nĩ ndĩrenda tũrore mũtambo wa Facebook. Ĩĩ, nĩguo tũmone wega. People writing on Facebook. They are writing on Kameme FM official fan page. There are, oh, so many, thousands and thousands. We look at them. Igua gĩthũngũ. We. No ti othe. Na Ti othe. tũgeithie ndereba, ndereba othe mageithĩke. Ndereba ona tũngĩhoera rĩ, tuge Mwathani amũteithie rĩ, nĩ wa Moses Kuria. Ũcio ti ndereba othe makoragwo na mathĩna, no wakuria no tuge Ngai amũteithie. Yesu ũrĩa mũrathimĩte. Atĩikarĩte ũguo rĩ, ndereba aikarĩte ũguo rĩ, atwarithĩtio na nĩ gũtwara aratwara. Ũyũ mwacimu arĩ ndararirikana, areciria ngari nĩwe arathiĩ. Athiĩte ndereba athiĩte biũ, no mbũrĩte ngari ĩ kĩndũ rĩrĩ, Vision 120 ĩthiĩte gũthiĩ. Mũnene haha gĩtĩ gĩa thutha rĩ, akamwĩra atĩrĩrĩ, tanengeria gĩkombe kĩrĩa ndĩracindire kĩa Hans, kĩa handsome kĩ harĩa boot. Ũrombica nakĩo. Ndĩhũre selfie nakĩo, ndũme thĩ cia rũraya mone ndĩracindia gĩkombe. No rĩu ndereba nĩ ngari atwarithĩtie. Mũnene ndĩraririkana. Rĩu ndereba nĩ athiĩ arũgame, arũgame kahora, nĩguo eke atĩa? Akamba ĩrĩtwo nje kũruta wĩra ũcio. Rĩu agĩthiĩ kũrũgama akoria atĩrĩrĩ, warũgamia ngari yake Na twĩ na ihenya nĩ tũthiĩte mbunge. Na ngũria ũnengerie gĩkombe kĩ harĩa kĩrĩa ndĩracindire na gũkũrĩa mwena na tũthiĩte mbunge. Rĩu ndereba agacanganyike. Agacanganyikĩrwo. Agacanganyikĩrwo. Kwĩ ndereba ũngĩ, ndereba na ũyũ wa mũtumia wa Iganjo rĩ, ũyũ nake rĩ, ndũĩ nĩ mararĩ kũrĩa kĩrĩa, nĩ mararĩ kũrĩa gũgwĩtwo, nĩ mararĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nyaikuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mararĩ Naikuru. Ĩĩ. Ũyũ wa Naikuru, nĩ mararĩ mũcemanio wa Naikuru, ona ti ũyũ wa ngũkwĩraga wa ũrĩa, ũyũ wa etagwo wa rũgũrũ. Oh, Kate, women rep. Women rep. Ĩĩ, na arauga, arũgamĩte ũguo rĩ, he nyamũ ĩretwo rĩrĩ, jinue mzee, jinue mzee. Jinue mzee. Ĩyo marathiĩ nayo. Jinue mzee. Eko the Don. The Don. Kũrĩa mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo kĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Nyaikuru. Ũrĩa gwa Sultan Cake. Ndereba wake nake mathĩna marĩa onete. Wow. Wa Catherine. Catherine wa rũgũrũ. Nĩ kĩ kĩũru? No Catherine rĩ, gũtirĩ handũ arahĩtia, no ndereba nĩwe ũrona thĩ Thĩna. Warĩ CDM kĩratũ. Onete thĩna karora hamwe mathiĩte. Maũndũ maya. Mathiĩte rĩ, akamba kamwĩra atĩrĩrĩ, toka haha thutha ũnjikũrũkĩra gĩcicio ĩ, nĩ ndĩrathũra. Mata. Eh? Eh, Nĩ kaya ndĩrathũra mata. gaikaire. Nĩ ndĩrathũra mata. Rĩu icio nĩ tũrutĩte kũ Ngai. Haya makinya kũrĩa marakinya kĩndũ gĩthaa gĩa thaa inya, thaa inyanya. Mathiĩte rĩu maandamano maya. Marorete rĩu maandamano ma Naikuru. Makararĩrĩra Rĩca Ũbondo, ararĩrĩra Rĩca Ũbondo nĩ ũndũ wa thabarĩ rĩ, rũcinĩ tene rĩ, ndereba agoka, agoka akamua. Akamuoya. Ndereba ndagĩthire kũrĩa athire, kũrĩa gũkoma na kũu athiaga gũkoma na kũu, agoka akamuoya, magagĩkũra. O hĩndĩ makũra rĩ, ndũĩ nĩ kĩndũ thaa ĩmwe rũcinĩ. Ndereba akera ndereba, we, tamba rũgamie hau. Ndereba akamuria, kwĩna thĩna ũrĩkũ? Ndenda gũtahĩka. Rĩu ndereba. Ndũĩ ndaramenya nĩkĩ. Ndaraigua wega. Ndereba ndaramenya nĩkĩ. Oi, sorry. Amũria nĩkĩ rĩ, akamwĩra aca maũndũ mesa mesawa. Weruta wĩra waku. Weruta wĩra waku. Anyua njohi-inĩ. Mathiĩte rĩ, me speed yo gũkũrĩa 125%. Ngari ũmbũrĩte kũmbũra. Rũgame. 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 Rĩu nĩ mwecibua. Tacoka mbuti. Ũnjethere mahiga me hau. Makũrĩa. Maikirie gĩbeti. Ndereba nĩ agũthiĩ na akamaga. Mahiga. Tondũ ndereba agĩthambia ngari rĩ, akorire mahiga na ndaramenya nĩ makĩ. Nĩ makĩ. Nĩ ma Ha, nĩ mahiga nĩ arateire. Rĩu nake rĩ, o tondũ mũhecimu akona ndekũmũnege, ndekũmũnegenia. O tondũ rĩu mũhecimu maũndũ make maikaire ũguo. Rĩu magathiĩ makona kũndũ kwĩna nyũmba. Ndereba rũgama. Rũgama, nona nyũmba ĩrĩa. Ta thiĩ ũthingũre mahiga kiro ĩ. Ũhoro wa gũkorwo wĩ mũritũ ũgĩkorwo na maũndũ maingĩ. Ndeto icio ũrarutire kũ? Na reke ngwĩre mwana nĩ kĩrathimo. Nĩ kũruta kũ? Haha Nyaikuru rĩ, egwĩtambũrũkia na karũgama na akaheana ũhoro. Mathiĩte kũu? Gũkũ Nyaikuru. Inua kimzee. Akauga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya inua kimzee. Akauga atĩrĩrĩ, niĩ mũranyona haha. I'm talking English person to understand. Yes. I am suspected. Nĩtũkũrathimwo. Kahinda gatarĩ coho rĩ. All the best. Welcome to mother. Tũkũrathimwo, tũgwĩka wega. Thank you, chairman. Nĩ maũndũ maku nĩ We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We